Taũni-inĩ ya Thĩka ahũri biacara a mĩarĩro ona atwarithia tuktuk no kwĩrahĩra marerahĩra maciaro ma ikundi iria mombire nĩguo mahote gwĩkũria. Endia aya a mĩarĩro marauga mambĩrĩirie gĩkundi kĩao na itherũ na amwe makĩremererwo no makĩgiginyana na rĩu maraka nyũmba ĩno ya gũkomborithia. Kĩrĩa gĩatũmire twĩcirie gwaka nyũmba handũ ha gwĩka ũndũ ũngĩ wothe nĩ tondũ nĩ twamenyire atĩ nĩ twarĩ na ka experience na andũ angĩ na kĩama kĩu gĩkĩremwo nĩ gũkorwo gĩgĩ survive nĩ tondũ wa kũrwararwara kwa ngari. Na watwarithia tuktuk magĩtarĩria ũrĩa gĩkundi kĩao kĩmateithĩtie kuona thutha wa kwandĩkwo no mũcara ũgakorwo ũrĩ wa igoto, rĩu nĩ mahotete kwĩgũrĩra ciao iria mararuta wĩra nacio. Wakoraga ngari ĩrĩa wandĩkĩtwo nĩ mwene arakwenda target ya 1000 per day na thĩinĩ wa ngiri ĩno ĩmwe rĩ, ciana ciaku itirĩte, bamĩrĩ yaku ndĩrĩte, ngari ĩno no ĩrabatara maguta. Tũrĩ o kũu Thĩka, gĩkundi kĩa anake 28 nĩ gĩtetete kwagagio nĩ maabithaa a borithi marĩ wĩra-inĩ wao wa gũthambia ngari, makiuga maabithaa aya matirĩ metĩkia atĩ no matige kũhũthĩra njohi ngananie ona ndawa cia kũrebia. Oho makahinyĩrĩria andũ ethĩ gwĩthemana na mĩgendere ĩtarĩ mĩega kuona o kwa ihinda rĩu makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa kwĩrira amu mahinda maingĩ nĩ marĩa mateangire ciĩko-inĩ itarĩ njega. Unaona venye kuko si tume make our jobs, unaona cause hatuchukui kitu ya mtu, hatuibi kitu ya mtu, tunakula jasho yetu, unaona sasa tukula jasho yetu, kuna wengine unaona wanatuharibi. Na mũthia aikari itũra rĩa Ithiki rĩa Kĩanda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria gũthũka gwa barabara itiganĩte cia itũra rĩu. Barabara ĩno gũthũka mũndũ rĩngĩ akahĩngwo ta rĩu nguĩte iria ngĩtwara na gũkũ barabara tondũ ngari gũtirĩ ngari ĩngĩhota kũgera gũkũ ngagwa rĩngĩ ona iria rĩgaitĩka ngainũka ũguo ndĩkĩrutaga wĩra wa tũhũ. Na to gũthũkanga gwa barabara, aikari aya no maranegena nĩ kwaga maĩ matheru ma kũnyua. Marauga kwanenjwo nginya mĩtaro ya maĩ na makareherwo mĩberethi no nginyagia rĩu maĩ matirĩ makinya. Njiguaga kĩrĩro kĩingĩ mũno ngĩkua mũtũngi kuma rũĩ nginya mũciĩ niĩ na ndĩna mĩaka 82 rũĩ rwa Karĩciũngũ na niĩ ngaigua kĩeha kĩingĩ mũno. Nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Murang'a hamwe na atongoria arĩa mathurire mamakue tha nĩguo kĩgirĩko kĩao gĩkinye mũthia. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.